Thutha wa gũikara heho-inĩ rĩrĩa nyũmba ciao ciamomorirwo mwena wa mũkuru kwa Njenga, rĩu mũingĩ nĩ wanjĩtie gũcokwo nĩ thayũ ngoro-inĩ ciao thutha wa President Kenyatta gwĩtĩka mbu yao. Hĩndĩ ya ũmomori wa nyũmba ciao nĩguo barabara yakwo, macibũ nĩmo marũgamĩrĩire ũmomori ũcio, aikari makiuga mahamũrithirio na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Na sasa rais ameamrisha kuwa ile miradi ya barabara iwachiliwe iendelee kama tulivyoongea mbeleni, na hiyo sehemu nyingine murudi mujenge. Arĩa matathamire na gũthiĩ matũũra-inĩ mangĩ nĩ megũteithĩka na mabati na mbaũ cia gwaka, no nginya mambe meyandĩkithie na cibũ nĩguo kũmenyeke ũrĩa indo ici ikũgayanio. Rais mwenyewe ataleta mabati, mbao na kila kitu mujenge. So mimi nataka muwe na utulivu. Ona kũhana oro ũguo, thirikari yugĩte arĩa mekũgeria kũiya kĩwanja kĩa barabara nĩ megũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Area barabara tutamark na choki. Musiingilie barabara yetu. Kiwanja ingine yote mutajenga, lakini barabara musiingilie. Hiyo tumekubaliana. Ona makĩharagĩria kwamũkĩra ũteithio wa President, ti aikari othe akenu, tondũ marauga mabati na mbaũ igũteithia ene nyũmba arĩa mamomoreirwo nyũmba ciao, no ti akombori arĩa mathamirio matarĩ na gwa gũthiĩ. Mabati peke yake haitoshi. Juan, mabati imesaidia only landlords. Yet kuna tenants wenye wamelala nje for the last 3 weeks. Huyo mtu TV yake ilivunjwa, ukiangalia ufa ilivunjwa, meza ilivunjwa, viti ilivunjwa, mattress ikakanyagiwa kimadharau. Huyo mtu akaambiwa enda jisort. Saa hizi kujisort, landlord wamekuwa catered for, wamepewa mabati. Mimi nitalala hapi hata nyumba ikijengwa, nilale kwa sakafu. Sasa wamepewa na sisi. Hata sisi watuangalie. Wanipea mattress, stove ya kupikia zina kitu. Landlord ndio wamefaidika katika mabati, katika kila kitu. Rĩu waki wa barabara ya Catherine Tereva, njoru ya mahenya bũrũri-inĩ no ũthiĩ na mbere gũtarĩ na ngucanio gatagatĩ ga thirikari na mũingĩ wa mũkuru kwa Njenga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.